Gũkũ nĩ gĩcagi gĩa Kahũa wodi-inĩ ya Gĩtugĩ mwena wa Mathioya. Kũrĩa MCA Edwin Wairagũ arahingũra nyũmba ĩno ĩrĩa arakĩire bamĩrĩ ĩno tabarĩra-inĩ ya kũnina nyũmba cia ndoro matũra-inĩ. Wairagũ akiuga ĩno nĩ nyũmba ya kenda arahingũra kuma rĩrĩa ambĩrĩirie mũbango ũyũ gatagatĩ-inĩ ka nyũmba 51 iria orotete cibatiĩ gwakwo. Mũrandi ũndũ wambĩrĩirie na njĩra ciakwa Ngai akĩndeithia ngiuga niĩ onakorwo ũũ ti ũndũ wa kaunti nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ a Gĩtugĩ tondũ nĩ maheire rũtha na kũmatongoragia ta MCA wao. Augĩte athiũrũrũkire wodi yothe ya Gĩtugĩ akĩnyabaraga bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ ũkĩa na irabatara ũteithio, kuona nyũmba imwe irakoretwo cierekeire kũmomoka na ingĩ cirauraga thĩinĩ rĩrĩa kwagĩa mbura nene. He mũndũ ekire research areka ũthuthuria wa ũhoro wa nyũmba cia ndoro nĩ mwarimu wa kũra Kenyatta University, arauga atĩ nyũmba cia ndoro nĩ irehaga mũrimũ wa cancer. Na rĩu tondũ nĩtũkĩmenyete ũguo ndĩna mũtongoria ndingĩenda andũ akwa marware nĩ tondũ wa mũrimũ ũcio magĩgĩkuothe ngagĩcagũrwo nũ. Hatirĩ bata, hatirĩ kĩhoto nyũmba ĩgwĩre andũ makue coke tũgĩtambĩrĩrie kũbanga ũhoro wa mathiko. Aca kũngĩhoteka reke tũthondeke nyũmba twakĩre mũna konyũka nyũmba ka rumu igĩrĩ nĩgetha tũteithie mũna mũndũ ũrĩa ũngĩ. Helen Njeri agĩkenerera nyũmba ĩno njerũ na gũtarĩria ũrĩa aragĩaga na matunda ma kũmomokerwo nĩ nyũmba kumana na mĩatũka mĩnene ĩrĩa ĩrarĩ ho. Mũthuriwe Harrison Kano akiuga matingĩrahotire kwĩyakĩra nyũmba njega kumana na ibarũa iria marutaga. Ndacokia ngatho nene mũno kwĩ mũhecimiwa nĩ ũguo aranjĩkire kũnjakĩra nyũmba ĩno na niĩ ndĩratũraga ya ndoro no ndĩroragia Ngai atangĩũka na Ngai nĩ arokire. Nĩ wega ũririkane andũ aingĩ onacio ũririkanĩte nacio ũtigĩtie Ngai wa mwathi na mbere na gũgũteithia. Nyũmba ĩyo rĩngĩ nĩkurĩte mbura nĩ ĩraingĩraga maĩ na tũkagerera mathĩna maingĩ mũno na ciana na ĩrarĩ na mĩanya mĩingĩ mũno no nĩ ngenete mũno nĩ MCA witũ. Nake cibũ wa Gĩtugĩ David Waiganjo akĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno ya MCA wa Gĩtugĩ na kũria atongoria magetĩkagĩra kũnyitĩrĩra arĩa matarĩ na mahinya ona makĩrutaga mawĩra marĩa mathurĩirwo. No njũrie atongoria arĩa angĩ ona tiga wĩra ũrĩa mahetwo nĩ katiba mathi a step further marute wĩra wa Ngai wa ku give back to the society. MCA Wairagũ agĩthiĩ na mbere na kũhoya andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria na arĩa ahote kũrĩkia nyũmba iria itigarĩte, kuona nyũmba ĩmwe ĩrahũthĩra gatagatĩ ga ciringi 70,000 na 100,000 kũringana na kana nyũmba nĩ ĩrakorogwo thĩ. Tondũ ũngĩtara o nyũmba ĩmwe ĩrakinya 80,000 70,000 ona igĩkinya 100,000 rĩu nyũmba 50 ona ũngĩka average ya 70,000 irabatara 3.5 icio mbeca ndĩ nacio. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ Kanyakoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.